na nĩ ndenda tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 1 from verse 1. Biblia inauga na rĩtwa rĩu nĩ kwarĩ na mũthuri wetagwo atĩa kona thoma kiugo no kumwambia ucera na nafari ni ndia gwĩtigĩra. Mbona siva sana ona wona akirîte ũguo no akwaria tondũ Ngai witũ nĩ akiraga na mũtugo wa Ngai witũ nĩ kwĩhitha. Yes, ndio kana ndio wamenya ũguo mũtugo wa Ngai witũ nĩ kwĩhitha tondũ ndendaga kũmenyerana na mũndũ aramenyanire na Adamu maragĩa deal na nyoka. Yes, na kuguo mĩtugo kana tabia cia Ngai witũ nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhitha. na hĩndĩ wona akirĩte ũguo ethagĩra ũgoci thĩinĩ wa gũkira. yes, Ngai witũ ndethagĩra ũgoci-inĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa twĩciragia. Ngai witũ ethagĩra ũgoci hĩndĩ akirĩte. yes, tondũ ũgoci wake ndonaga tũkĩrĩa mandathi. Ũgoci wa Ngai onekaga thĩinĩ wa werũ-inĩ, yes, thĩinĩ wa ruo-inĩ, thĩinĩ wa kĩeha-inĩ, thĩinĩ wa mũrimũ-inĩ. Gũtirĩ handũ Ngai aneyambararia gĩkeno-inĩ. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Hatirĩ handũ Ngai aneyambararia gĩkeno-inĩ. Yes, auga I'm Jehovah Jireh, the Lord who provide. Kuguo akiprovide nĩ amenyaga he werũ akũgeretie. Ũgakorwo ndũrĩ mbeca na we mũtungatĩri, ũgakorwo ndũrĩ kĩndũ na we mũini, ũgakorwo ndũrĩ kĩndũ na we mũthuri wa kanitha, na nĩ watangatha matangatho Sunday. Tigwatani agakorwo kwa ithe wang'ania na mũndũ agoka na 200 nake Saitani agakinya mita. yes, agakinya waya. Ndio kana uri wakinyirwo waya nginya kanitha-inĩ ukageria kwaria gũtirĩ handũ harathiĩ. No no wona Ngai akirĩte ũguo Biblia irauga Ngai agĩkira hĩndĩ ya Hana. yes, Na Hana nĩ athiaga Shilo o mwaka o hĩndĩ na mũthuri wake. Na Biblia yuga Ngai ndaigana kwaria, agĩkira na agĩkira na agĩkira na nĩ arahe unaona thũ yaku ĩgĩtendera na riũa. Yani Ngai ekaga kĩũndũ akareka thũ ciaku itendere na riũa. Unaona ng'ombe ĩgĩũkĩrio na thabai. Okay, konyo ngĩkorwo gũtirĩ mũgoco witũ nĩ gũrĩ ng'ombe ciĩtagwo mĩgoco. Kwanza January tũcituagĩra thabai. Ũrokora andũ harĩa Konoike ireaga habo kana harĩa mũciu hekabara gakuma ndikuga mũno. Yes, Mwathani Ngai agocwo. ireaga habo Ireaga habo nĩgetha ciũkĩre. Na hĩndĩ ĩyo cikarĩte ũguo rĩ mũkoraga mũndũ ena kĩeha mũno. Na nĩ ndenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai atĩ Ngai nĩ akirire hĩndĩ ya Hana. Na ũngĩrora 1 Samuel chapter 1 nĩ kĩrĩro na maithori ma Hana. Na Ngai akirĩte ki na ndararia. Ngai akirĩte na ndaranyua. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Andũ matũrĩte maugĩte Ngai nĩ twarathĩirwo mwaka ũyũ, nĩ twarathĩirwo tũkĩrwo maũndũ nĩ makwagĩrĩra, nĩ twarathĩirwo nĩ tũkũhikania. Handũ ha kĩhiko gĩkinyanĩre mũirĩtu agĩthiĩ Saudi Arabia. Oi mali. Rĩu no mũbuto ũthikate aguo ũguo ũinaga handũ ha mũbuto ũikare wega ũkorwo mũbuto nĩ ũthiũrũrũkire njohero. Na ndũkera andũ ũtũrana maheni kanitha-inĩ. Eke mũrũ wa ithe witũ ũrahenja ũguo kĩmera gĩkĩ ti kwĩnyikia no mĩkora hĩndĩ ya kwĩhinga nĩ gũtigwo na atigwo Ngai agĩkira. Ũraigua brother ĩkĩhoya tigĩtwo rĩu niĩ Mwathani ngombo na ndungata yaku o niĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Ngai nĩ oĩ wa Ibrahimu na nĩwe wakũmbire ndariganĩirwo akirĩte ũguo nĩgetha egocithie. Hĩndĩ ĩngĩ ndakwĩrire twĩ Ngai ũrutagia nditi na Ngai akĩrutia nditi ambaga kwĩhitha, ambaga gũkira nĩgetha egocithie mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai ndangĩtĩka Jehova Rafa ũtarĩ mũrwaru. Ngai ndangĩtĩka Jehova Jireh ũtarĩ wĩna indo ciothe. Etĩkaga Jehova Jireh hĩndĩ ambĩte gũgũkirĩra. Ngai agĩkirĩra mũndũ gwĩtwo Hana na agĩtũma thũ yake ĩgĩe mwana. Ngai nĩ aringagĩra thũ yaku kĩrathimo gĩa kũmĩtega nĩgetha rĩrĩa aramĩconorithia nĩgetha akamenya Ngai ndakirĩte. Ngai akũrathimaga mbere ya thũ. Koguo tiga kũhoya atĩ thũ ciaku ikue. Niĩ ndihoyaga ikue ona nĩ thiaga kwĩhinga. Mwathani nyongerera thũ tondũ thũ cioka nyingĩ cikia mahiga ci nyingĩ mwaka wakwa ũkũrĩka na ihenya. Tiga kwĩnogithia. Reke thũ cirehe mahiga, reke igũikĩrie mahiga, reke ciũke mwena wa ũrĩo, ciũke mwena wa ũmotho. Biblia yuga thĩinĩ wa Psalms 91 atĩ mwena wa ũrĩo makaringĩka ngiri ng'ima na mwena wothe wa ũrĩo ngiri 10. Racira thũ ngiri 11 ikũreheire mahiga rĩ
ucio mwaka urarikana wiki imwe ni ugwaka nuri wakora Kristo inge mwathani ndakuhoya utuko wa umuthi unyita ndamu epe ya tho yakwa ukamehigora utuko karema hiti Ngai Jehova ni ndamuita ndamwagithia toro na ni ndareria nginya njoka iria cinda cimwagithie thayo rucio gokira kiharagwo ndakaharwo no kaharwo rucini andu mahoyago Ando wato jorie ndi mutungatiri Ngai arogutuma muthenya umwe kesha imwe uthikiririe kwa jahidi uratongoria wobe uigua Ngai totangeriria ndeo imuthukire urokora tumia makihoera thuri ndo muthuri atanainuka iyo muthuri ona thiko igire Ngai mwathani totangikiuna kuguru gikurutukage haha Jehova totangikihanya gituma kiharagwo haha tagacaukaria keharia ndo yagacauke haria kongete iria ria githana riu kinuke keno kia mutumia arithu itu makoragwo na ruo mangikuhoera uthikiririe no kwira Ngai mwathani ungeria ta Rafaeli muraikore wito Rafaeli ndokonyarire-ini ciaku ona wanginya kaba gukinyo niwe gukira mahoya marenda igwa guku kaba gukura niwe gukira mahoya marenda ahoerwo guku na ndio ndenda kwira andu a Ngai akiraga akaba kuririkana tho ciaku ndukana make ona ungikona tho yaku ya therema ndukana make ona ungikona tho yaku ni agura ngora imbere yaku Biblia yugaga Ngai akirathima mundu wetagwo u Penina akimuhe mwana oroshini Penina okiraga akarugia kirathimo mbere ya Hana Ngai akirite kwe Hana ndaya Hana ndirenyagunyia na Ngai iguru ria muturire wake ne njue kuri andu ndirariria meguku Kenya na meja wa bururi ne kuri andu makinyete muthia andu aria mamekire uru makihika na makihikania andu aria mamenjeire irima magitherema na makirugama no gukire kwa muthamaki tikuga ni akuite amen gukire kwa Ngai witu tikuga ni arikiti na ithui ona akirite oguo no akwaria tondu ni mwihokeku na ni ndoka kwira andu Ngai utanamba gukua ngoro utanamba gutekirigiro utanamba kute mwihoko ririkana mutugo wa Ngai witu mutugo wa Ngai witu ni kuhitha augire erire mundu witwo thini wa Second Chronicles maundu mamatuko wa tene igiri wa keri ithathatu Solomon auga atiriri ni njui Ngai wikaraga nduma-ini nene no riu ni ngugwakira nyumba na gituro hari orukaga hakwe nani kuo ndungate no ri ni amenyire ni Ngai wihithaga na turenda kwira tho citu umuthi uyu ati ona mona Ngai witu akirite ne toi ni Ngai urutagia nditi ne toi ni Ngai wigocithagia no mutumenyera ri umuthi no mutumene tondu ri muratuona no muone tutingehota human hair turoha tukoma no umuthi hunyukite no umuthi ndete gukwira undu uyu umwe ya kwamba gwatukire Hana Penina mwana wa ithe witu no that matunganaga makaririria Hana matunganaga magacira makauga tarora thata iria kuri uria magwitaga kuri uria makuvatithietie reke ngwire ona andu kanitha-ini ona tari ara ikorona ekaritwo kara magwitaga wa muniuru nioka ogo niwo magwitaga reke ngwire ona nie ndi muhunjia hari tumundu gwa kanitha-ini gwitu na tutithiaga tuli hau no he twari ria tujitaga wainagana nioka kana wanganangu nioka riu nioka reke anagene no uriothe Ngai ni oi uria magwitaga oguo ni mamundu no etwo Makonde gutire mwarimu utari ritwa riake murira gutire mwarimu utari taruwe mutwa mwita kigunyo ucio ngitwa mwita kiura ucio ngitwa mwita mutungo ucio ngitwa mwitaga ndikugweta ni riuru ndahonokire mwathani Ngai agoco bwana pokea sifa sana kuo hindio Hana akiuma mucii ena ruo na keha agithi nyumba-ini ya Ngai athiaga akehetũkaga Penina makimumagagiriria makimwonanagiriria na tunua makimwonanagiriria uria Hana makioyaga ciana iguru ni njui kuri andu ndirariria umuthi tho ciake iria ciamwenjeire irima ni monaga ikirahe ciama ni monaga makiuga uria mathiete no ndi no ndu ndirenda gukwira ni thiene twiri na Ngai ukiraga no akaria ihinda riake
Amen. Nä kå rä ihinda rä a Ngai. Na ithuä ona wona tå kirä te å nä kå menya tå menyaga nä kå rä ihinda rä a Ngai na ihinda rä a Ngai rä akinya rä u nä rä o Ngai onanagia hinya na ũhotani wake. Må ndå å gwä two Hana akiumagara na ruo, akiumagara na kä eha, akiumagara na maithori, thå ciake ikĩmuonangagä rä ria no matiåä må thenya å cio nä guo Ngai witå araria. Ndĩrenda kwä ra andå a Ngai gwatukana maithori, gwatukana kä eha, gwatukana gä conoko, gwatukana ndwari no ndoka gå kwä ra må thä it is a night ĩrĩa Ngai akwaria å tukå wa må thä acenjie må tå rä re waku. Hana tåthire nyå mba-inä ya Ngai agĩcambagio na akiugagä rä rio no gå kä rå cinä atuagä ra mata mwena. Ona ngä tuä ra mata mwena nä Ngai kwaria ti kwenda. Wona ngä tuä ra mata mwena, wona ngä rä a mahiga tiga kuga nä ararwarire malaria. Penina marokire rå cinä na rwä mbo mwarä wa ithe witå å rä a tå roä rä u ena malaria no Hana nä aramenya ndä mwarä rä ria handå kå rä andå kä rathimo kä ambia gå ka matigå taå kagå mauga rä u arä a mararå garå harä a rä arä a marahunjia harä a rä arä a mareka å rä rå cio rwao rwä ha no matiramenya kä rä a kä ratå gia nä iririkana rä a Ngai tondå iririkana rä a Ngai rä oka nduonaga gacä ra no Ngai arehaga kä ndå gä tagwo manifestation thä inä wa må tå rä re-inä wa må ndå na nä ndoka kwä ra andå a Ngai we å rä rä te matukå maingä å tukå wa å må thä Ngai akä gocithia aregocithia nawe thä inä wa må tå rä re-inä waku. Ngai akä ruta wåira araruta nawe. Ngai ndoä kwä yarä rä ria. Ngai nä ciama aringaga nä getha ä tä ke Ngai igå rå rä a mä tå rä re itå na nä getha ä tä ke Ngai ambaga gå tå ma kaå ndå thå cikwaria na thå igå cirä rä ra na thå igå tarä rä ra nake agoka o hä ndä ä rä a yagä rä ire. Må-inä wa rwä mbo akiuga nä ngå gå kumia Ngai må nyå mbi hä ndä ä no ona ngä onaga itarä kene thä ä no rä two rä a kå rä ambarario hä ndä ä no nä rä o Ngai akwaria. Andå nä makirä te makauga Ngai nä arä kä ti nawe. Andå nä maugä te må ndå å yå magå tuä rä ire na å rä a makuonaga na å rä a maiguaga å horo waku na å rä a macåranagia å horo waku no he kä ndå kä mwe matoä atä nä kå rä Ngai å ririkanaga andå ake. Haha nä ho ngånengagä rä ria ndagä ka te mwoguo å kamba å gathikä rä ria kiugo kä u twarä kia kå igua å kamba we å gagä ciria na å kamenya atä Ngai nä Ngai ambaga kwä hitha koguo ndåkone maå ta maritå hirä å kä ona tagå tigire no nä ambaga kwä hitha no ndagå tiganä irie arä o wä ra-inä na no gwä thagathaga arethagathaga agå tue wä ira. Etagwo Ngai å rutagia nditi. Amen.